Akĩaria thutha wa mucemanio wa gwetha kĩhonia kĩa wagi wa ugitiri gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira, ũrĩa ũgũtabanĩtio nĩ mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua, mũnini wa County Commissioner wa Mathira West Charles Monari oigĩte watho ũcio wa kũhinga ũkui wa nduthi thaa ithano cia ũtukũ no nginyagia ũrũmĩrĩrwo. This is an order. We are not requesting the bodaboda people. We are not requesting. Let them use the self-regulation that you have talked about. Oho ongerera kuga atĩ ti ene bodaboda marahatĩrĩrio kuona atĩ onao nĩ makoretwo ũgwati-inĩ wa mĩkora. Nake mũrunawe wa Mathira East Pius Mũrũgũ auga atĩ kwĩna bata wa irabu kũnyihio Mathira, akiuga atĩ imwe nĩ iratũmĩrwo nĩ mĩkora kwĩhitha. Oho ongerera kuga atĩ aingĩ aĩkwĩrwo a wĩkinaĩ nĩ arĩa marekereirio na bodi. After 11 p.m. Now, if those bars and the restaurants are open 24 hours, then they hide there, and they are able now to execute their missions. Nake mũmbunge wa Mathira Rigathĩ Gachagua thutha wa mucemanio ũcio oria Aikari a Mathira kũruta ndũmĩrĩri kwa honge cia ugitiri nĩguo gũteithĩrĩria kũiga ugitiri matũũra-inĩ. Macira nĩ twaiguithaniria na kuma mũthĩ nĩ makuona makinya marĩa makuoyo nĩgetha kũgĩe na ugitiri wa kũigana, andũ mahote kũhũra biacara, andũ mahote kũruta mawĩra mao. Na nĩ ngwenda kuga gũtirĩ mũndũ ũkũgitĩrwo, mũndũ wothe ũrauna watho, mũndũ wothe mwĩkinaĩ, mũndũ wothe ũragiria andũ magĩe na thayũ, amenye kuma rĩu ndakuona ũikaro thĩinĩ wa Mathira. Thutha wa mucemanio ũcio nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na thigari igĩka birigiceni makĩria ũtukũ nĩguo kũgirĩrĩria wagi wa ugitiri. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Karatina, kaunti ya Nyiri, njĩtagwo Martin Mũnene.